Muthenya wa Mother's Day. Amen. Happy Mother's Day to all. Happy Mother's Day. Amen. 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 Keitwa betu hoy. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho ona twakũrathima na tũiga nĩ wega we Ngai gũtarĩ na ũngĩ ũhana tawe. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũgomania mũthenya ũretwo wa Mother's Day. Tũtingĩoya ũguo mũthamaki nĩ tũmenyete nĩ tha ciaku ici Ngai, nĩ tha ciaku itũkinyĩirie na nĩkĩo twagũcokeria ngatho na twakũnenehia. Nĩ wega nĩ kũreka tuone mwaka ũngĩ Mwathani, tondũ mwaka ũngĩ twarĩ haha Mother's Day na nĩ twatũkinyĩrio ũngĩ Mother's Day. Twacokia ngatho na twakũrathima. Tũkĩambĩrĩria gĩthomo gĩkĩambanĩrĩria na ithuĩ ũndũ tũngĩka ũrathime Ngai, rathimo na mũhunjia kĩhunjia, rathimo na ithuĩ tũkĩina na tũkĩruta maũira. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrotũgĩra Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ twahona twacokia ngatho. Amen. Amen. Kwarutwo rwĩmbo nĩ nyina wa irimũ rũrĩa rwĩtagwo mũcemanio wa Saitani na andũ ake. Ndikega tũmende tũine rũrũ mũthenya ũyũ na nĩguo tũgũkĩina. 323 323 Mwangi nĩ ũgũtũhũrĩra drama no ũmĩhũrĩre hau nĩgetha mwana ndagagĩthitũke rĩngĩ twenda amenyere drama ndagacoke kugĩrĩria kimia augĩrĩirie take aigua drama kamũtĩke hau thĩ. Mũcemanio wa Saitani na andũ ake nĩ ũracemanĩtio mũciĩ mũnene. Meciria ũrĩa mekũnina kanitha maratua mawatho na marahĩtũkia. Andũ nĩ marekererio kanitha mabatithio na maigĩrĩrwo moko. Ona kũhonoka marekererio na matikarekererio merire. Mũthenya wa kiumia marekererio, mũthenya wa gĩathĩ ũtuĩke mũnene. Moima kuo macoke marũmĩrĩrwo na ikeno mũthemba mariganĩrwo. Andũ nĩ marekererio kanitha mabatithio na maigĩrĩrwo moko. Ona kũhonoka marekererio na matikarekererio merire. Mahingũrĩrwo irathimo cia mwĩrĩ ona indo ciao mũreke cingĩhe. Mũmenya matikamenya gĩtũmi njĩra ya matu-inĩ mariganĩrwo. Andũ nĩ marigerio kanitha mabatithio na maigĩrĩrwo moko. Na matinoka marekererio na matikarekererio merire. Arĩa mũkuona ta mekũmenya mũmaigĩcithanie na morutani. Mamũiria mecirie tondũ ũrutani njĩra ya matu-inĩ mariganĩrwo. Andũ nĩ marekererio kanitha mabatithio na maigĩrĩrwo moko. Ona kũhonoka marekererio na matikarekererio merire. Arĩa maregete gũthiĩ kanitha mũmerage athomi nĩ ta mũrũki. Mũmahũrĩrĩrie nyũmba cia ikeno mũmerage gũkũ nĩ kwa andũ agima. Andũ nĩ marekererio kanitha mabatithio na maigĩrĩrwo moko. Ona kũhonoka mariganĩrwo na matikarekererio merire. Arĩa
karibu sana. Nĩ mũthenya ũngĩ mũthenya twerekete matuikare thĩ nĩ tondũ Ngai nĩ atũhete mũthenya ũngĩ wa kũririkana arĩa matũciarĩte maitũ arĩa matũciarĩte tuno nĩ arĩa matũrerire na arĩa matũreraga ona kĩmwĩ na kiroho. Mwathani arogocwo. Maitũ karibuni sana, thengiũ mũno nyina wa Ngatia, nyina wa Oscar, nyina wa Irimũ, ona arĩa maratũthikĩrĩria, nyina wa Mũmbi, thengiũ mũno, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. No tũtanathiĩ na mbere, nĩ ngũria nyina wa Ngatia ambe tũnyite ũgeni. Nyina wa Ngatia, karibu sana na happy Mother's Day. Haleluya, sifa za mwana kondoo Yesu, damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Sifa ameninunua, sifa nguvu za wokovu, sifa Bwana muhifadhi, sifa kwake milele. Yesu utukufu, haleluya, sifa za mwana kondoo Yesu, damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Haleluya. Amen. Mwathani nĩ mwega, nĩ atũkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ twakĩrĩ haha kiumia. No ningĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa atumia kũririkanwo nĩ ciana nĩ ũndũ ũrĩa Ngai akiugire tũheagwo ciana. Na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũririkanwo kũrĩ andũ makĩririkanĩtwo na maũndũ manene matikĩhanaine, kũrĩ angĩ mena maũndũ manini, kũrĩ angĩ marĩ manini makĩria. Nĩ tarĩ na gacagire nĩ karakũrirwo nĩ ya Mwangi, na tũkĩrutwo mwena ũrĩa twarĩ tũgĩtwarwo ũngĩ, twarutagwo arĩa maritaya mathiĩ mwena ũcio ũngĩ, nao arĩa mataritaĩte mathiĩ mwena ũyũ ũngĩ. Na kũu twathire nĩ kwarĩ na ndutu taigua maraigua ikĩrwo Gĩgĩkũyũ. Nĩ harĩ handũ harĩa ndutu na mũndũ ndendaga mũndũ wĩna ndutu tondũ nĩ ciaranaga na ciokaga nĩ mũkĩũĩ tũtiarĩ na iratũ ithuothe, nĩ igũtiga matumbĩ. No nĩ harĩ mũjaruo ũmwe tu etagwo Haruna, na nĩ arĩ na kana gake getagwo Adhiambo, na Haruna metaga Gĩthũngũ hĩndĩ ĩyo, no Adhiambo akũrĩire kũu. Adhiambo nĩoĩ Gĩkũyũ na akuagwo nĩ nyina mũnene nĩ ndĩmũhagĩre gĩtheri kũrĩ atumia mokaga magoka. No Adhiambo arĩ na ndutu kũrĩa mũtũĩ ciake ciathiaga tu igĩitaga matumbĩ kĩra mahari. Ithuĩ twakwa manjĩraga atĩrĩrĩ, na mami nĩ wendete Adhiambo mũno? Ngĩmera ti Adhiambo nyendete, nĩ Ngai ũrĩa wombire Adhiambo, tondũ amũmbire ũguo kuma haha na haha moko matiarĩ na hinya, nĩ maregerete ũguo ndangĩaremire ta andũ arĩa angĩ. Magũrũ make kuma waru coka na kũu athiaga agĩtũgũga ta mũrĩu thaa ciothe, nĩ mũkĩũĩ we mũrĩu ũrĩa athiaga, ndarekagia Adhiambo. Na andũ amwe magĩikara gĩcagi ndameraga nĩ arĩũkaga gũkũ auma na arĩa na nĩ ahoyagĩra mũthuri ũngĩ gatheri, mũthuri na arĩ na andũ ake, no nĩ akinyire hĩndĩ akĩrwara makĩhana ta mekũremwo nĩ kũmũtungata wega. No Adhiambo akĩmenya, akuaga akinya akĩmenya, no akuaga Adhiambo wake agathiĩ akĩhoyagĩra Achiri gĩtheri. We na nĩ mũtumia harĩa rĩ, na mũtumia wake rĩ, no ũhoywo gĩtheri ũneane, wana ũneane nyina Irimũ mũtungatĩri. Nĩ muona ũrĩa andũ maguaga mathabu.
tondu eri akiri na ndana ni atigirwo na kuri kuhoya-ini no ni arahurwo ni Ngai na ari na ciĩga ici ũguo nĩguo Ngai arutaga wĩra tondu twakinya haha twakinya hĩndĩ ya kwĩrwo Mother's Day mũndũ amenyage ũrĩa ekĩte Ngai tondu nĩ tũbatiĩ gũkorwo ithuĩ tũkĩra Ngai o mũthenya Father's Day tondu nĩ atuĩkaga maũndũ magegania na manene mũno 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 akorwo ũtarĩ mũndũ wĩteithĩirie Mother's Day o yothe ũthiĩ ũgethe mũteithia tũrathire na mũirĩtu wa Mwangi nĩ ndikarĩte na Wairimu ndiũĩ nĩ wa mũthemba ũcio rĩu nĩndĩramũmenyire tũrathiĩ agatuka no nĩ amenyete athiĩ na ithe akanengerwo mbeca athiĩ akahe andũ arĩa maheagwo mbeca tũrahũndũkĩire handũ heho tũkĩinũka aramwĩra tũtinahe andũ mbeca na rĩu nĩ ngũcoka nĩ ngahe andũ mbeca arĩrwo harĩa ũndwarire ndamaga aramwĩra ca hathiagwo harĩa hangĩ hambatĩrĩire nĩ tũcoke ho na me hau na ndendaga kũneana ndora ĩmwe endaga kũneana igũrũ rĩa ndora na mũno nĩ ndora cigana Wairimu akenagĩrwo na niĩ nĩ hĩndĩ ndĩramenyire ndoria kweri ũthamaki wa igũrũ nĩ ũratonywo nĩ arĩa anini ithuĩ tũrutaga wĩra tũtikawona nĩkĩ gũtũma mwana amenye atĩ we nĩ athiĩ kũgũrĩrwo donuts na nĩ nginya kũrĩ na andũ angĩ na nĩ agima na mena nda na nĩ mabataire kũrĩa rĩu amakuhĩrĩria rĩ amaheanao kĩndũ mangĩrĩa na arĩa thiti we nĩ ũhanaga ũguo ndecokeririe na ndĩramwathani ahonokie ndĩciragia andũ arĩa matarĩ to arĩa marĩ to andũ akwa to arata akwa ĩhĩ nĩ ndĩciragia andũ a Ngai tondũ acio matigĩtwo nĩ Ngai na mahĩtia karibuni watu wa Mungu nĩ ũndũ wa Mother's Day ũrĩa ũterĩte mũndũ Mother's Day na ndarĩ na mũciari wake gũkũ athiĩ ethe mũciari arĩa me gũkũ ndakauge nĩ agire mbeca cia gwĩka atĩa cia gũtũma mũndũ anyue cai ũguo aigue nĩ aririkanwo nĩ mwana wake Mungu ainuliwe Bwana asifiwe tutete mbele za Yesu Yesu Bwana ndia Musai unasisa Levaza Yesu Rokosi Tukusa Yesu Yesu gaturumeka Ngai Yesu lakame oya noele Amen. Karibuni kwa neno la Bwana. Asante sana. Mwathani rogocwo nĩ ndamũgeithio rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrĩega kũrĩ aciari itũ happy Mother's Day hĩndĩ ĩyo tũrũhana twakena he andũ angĩ matakenete nĩ tondũ angĩ nĩ akuire angĩ matirĩ ciana angĩ nĩ arwaru angĩ nĩ arwarĩre angĩ nĩ maingatĩtwo kwao angĩ nĩ ahũre nĩ kuuga nĩ tũiga happy Mother's Day andũ angĩ matarĩ happy nĩ kuona nĩ mũkene no ithuĩ tũtakoretwo nĩ maũndũ macio rĩ reke tũgoce Ngai gũtwarithĩkanio nĩ nyina wa Ngatia nĩ agweta ũhoro wa nyina wa Adhiambo nyina wa Adhiambo arĩa tũrĩ nake gũkũ na nyina wa Adhiambo arehagwo nĩ Ngai nĩgetha mũgerio na niĩ ngerio katiguo nĩgetha muone kana nĩ mũkũgwa kĩgerio kana nĩ mũkũgwa ona kana gĩgĩ kũririkana gwĩtia mbeca nĩgetha gathiĩ kaheane nĩgetha gatũme niĩ nawe twĩke atĩa twĩcirie tondũ Mwathani gwĩkaga arutaga wĩra na kĩrĩa na ũguo na twana tũkĩruta wĩra nĩkĩo Mwathani augire atĩrĩrĩ ũthamaki ũyũ rĩ ũngĩaga kwamũkĩra ta mwana we ndũrĩ waguo
Haleluya. Amen. Na nikionaga andũ rĩngĩ mũndũ ahonoka akĩrwo we nĩ wakĩngire tondũ haha ti ũhoro wa gwĩciria nĩ ũhoro wa kũrũmĩrĩra Jesũ. Mwathani arogocwo. Tũgĩciria ũhoro wa atumia arĩa matũciarĩte nĩ aingĩ na arĩa matũrerire, nĩ tũmacokagĩria ngatho na tũgacokeria ngatho. Mũgĩkũigaga atĩrĩrĩ, gũciara ti kũnene ta gwĩka atĩa? Ta kũrera. Ririkana na kũu gwitũ andũ mathiaga airĩtu aya hĩndĩ ĩyo, mũndũ aikara agathiĩ na irio cio agacoka agoka na mwana agatigĩra nyina, agatigwo. Nĩmũtiguaga ndeto icio? Haya, ona mweri ũtathirĩte rĩ, ũkaigua rĩngĩ mũndũ nĩ kũrĩma mekũrĩmaga, hang'ania, mũtireka atĩa? Mũtiramuona, nĩ athire, mweciria athire na hau bara, agoka hĩndĩ ĩyo kĩmera kĩu kĩngĩ na mwana. Ciana cikarerwo nĩ nĩ cũwe. Na rĩu ciana icio ciũĩ cũwe, rĩu kĩrathimo kĩa mũciari wa mwana ũcio gĩthiaga kwĩ cũwe kana kwĩ mũndũ ũrĩa ũmareraga. Rĩu koguo to gũciara gũkũ kwĩna bata mũno andũ aitũ, no nĩ kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire kana ũbataranĩtie wa kũrera na kũruta ciana, tondũ hĩndĩ ĩrĩa Mwathani akũnengera mũrigo nĩ agacoka akahe mũndũ ũtugi wake na akakũhe wega wake nĩgetha ũkahota kũruta wĩra ũrĩa akũhete. Mwathani arogocwo. Na nĩngwĩciragia tũrore kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Atirĩrĩri bũrũri 4. Atirĩrĩri kĩ? Bũrũri. Tukana gũkũ nĩguo tũratirĩrĩri bũrũri. He andũ matiragĩrĩra bũrũri na he andũ mathiaga kũhagũrania bũrũri. Katiguo? Ũngĩgua he andũ matiragĩrĩra bũrũri-rĩ, ũguo harĩ andũ angĩ mekaga atĩa? Mahagũranagia. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahagũranagia bũrũri tiguo ti handũ atĩ bũrũri ũnyitĩrĩrwo ta irigũ ũrĩa twathiaga tũgatira marigũ. Andũ mahagũrũkanagia maũndũ nĩ tondũ wa ciugo ciao na maũndũ marĩa mareka, gũkagĩa na ngũĩ, andũ makanjia kũrũa, andũ makamenana, andũ makanjĩrĩria gwĩcirania maũndũ moru. Kũu nĩkuo gũthũkania bũrũri. No he andũ angĩ mathiaga magatirĩrĩra bũrũri na gũtirĩrĩra bũrũri na itũũra na mĩciĩ, andũ arĩa marutaga wĩra ũcio no moka makomena wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai, tondũ ũngĩhota gwĩka ũguo ũtarĩ na ũtugi wa Ngai. Na he mũtumia ũmwe wetagwo Debora, na nĩ tũgũciria ũhoro wake na njĩra nguhĩ mũno, no kire hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wetagwo Ehudi akuire. Na Biblia ĩtwĩraga atĩ ibuku rĩu mũrango wa 4, ningĩ ciana cia Isiraeli igĩcoka gwĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova Ehudu arĩkia gũkua. Ũcio nĩ mũtirĩrĩri bũrũri ũrĩa warĩ ho mbere ya mũtumia ũyũ. Nake Jehova agĩciendia harĩ Jabini mũthamaki wa Kanani ũrĩa wathamakaga Hazonu, nake mũnene wa mbũtũ ciake cia ita etagwo Sisera, na atũũraga Horesothu kwa ndũrĩrĩ. Nacio ciana cia Isiraeli igĩkaĩra Jehova nĩ ũndũ wa Jabini arĩ na ngari cia ita cia igera 900, na nĩahinyĩrĩirie ciana cia Isiraeli mũno mĩaka 20. Mũririkane ũguo. Mũririkane harĩa twathoma kamweri ka mbere, na icio ciana cia Isiraeli igĩcoka gwĩka maũndũ marĩa monekaga me moru maitho-inĩ mau ma Jehova. Nake Jehova agĩthiĩ agĩkĩra mũndũ mariganĩtie na mũthamaki mariganĩtie na Isiraeli kuya, na akĩmũhe ũhoti, agĩũka gũikarĩra ciana ciake, akĩmahinyĩrĩria mĩaka 20. Na rĩrĩ mũrango wĩka kamweri ka 4, Debora ũrĩa warĩ mũnabii, ũcio nĩ mũndũ wa nja, mũka wa Lapidothu nĩwe watiragĩrĩra Isiraeli matukũ macio. Nake aikaraga gĩtina-inĩ kĩa mũkĩndũ wa Debora ũrĩa warĩ gatagatĩ-inĩ ka Rama na Betheli, o kũu bũrũri-inĩ ũcio wa irĩma nyingĩ wa Efraimu. Nacio ciana cia Isiraeli igathiaga harĩ we gũtuithanio ciira. Nake agĩkĩrekania agĩĩta Baraka wa Abinoamu oime Kedeshi na Vitali, akĩmwĩra atĩrĩ, githĩ Jehova Ngai wa Isiraeli
ndathanĩte agakwĩra ũũ atĩrĩ, thiĩ ũrorete kĩrĩma-inĩ gĩa Taboru na woe andũ 10,000 a ciana cia Nafitali na cia Zebuluni mũthiĩ nacio. Niĩ na niĩ nĩngũgucĩrĩria Sisera mũnene wa athigari a Jabini oke harĩ we o hau rũĩ-inĩ rwa Kishoni hamwe na ngari ciake cia ita o kĩrĩndĩ kĩa andũ ake, na nĩngũmũrekereria ndĩmũneane moko-inĩ make. Nake Baraka agĩkĩra Debora atĩrĩ, we wakorwo nĩ ũgũtwarana na niĩ-rĩ, ona niĩ nĩngũthiĩ, no rĩrĩ angĩkorwo ndũgũtwarana na niĩ, ona niĩ ndithiĩ. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩ mũnabii ũrarĩria ndeto cia mũnene wa mbũtũ cia Isiraeli, akĩmwĩra erwo nĩ Ngai kana athwo nĩ Ngai athiĩ atharĩkĩre mũndũ ũrĩa ũtũrĩte ekaga atĩa, ahinyagĩrĩria ciana cia Isiraeli. Na tondũ mũndũ ũyũ arĩ mũtumia-rĩ, ũramwĩra ũguo-rĩ, akĩmwĩra ũguo nĩ tũgũthiĩ nawe nĩwĩka atĩa, nĩngũthiĩ. No ũkorwo tũtigũthiĩ nawe eciragia atĩrĩrĩ atĩ Debora ndegũthiĩ, gatiguo. Na he andũ makoragwo mena roho wa kĩnyararano, nĩ mũthuri kana nĩ mwana kana hihi nĩ mwarimũ kana mũrutana na mũndũ na wĩra, no agakũnjara tondũ wĩkĩ wĩ mũtumia. Ũyũ nĩguo mũndũ ũyũ wetagwo Baraka ekire, erwo athiĩ, akiuga nani anjĩra thiĩ tondũ ndĩ mũndũ, tondũ we wĩ mũtumia we ndũgũthiĩ. Ũngĩkorwo nĩ tũgũthiĩ nawe nĩgwĩka atĩa. Nake ngĩkĩmenya rĩu haha nĩ warema, tondũ nĩ warema, nayo glory ĩrĩa ũngĩ kana kĩrĩa igai rĩrĩa ũngĩaheo, gĩtĩo kĩrĩa ũngĩaheo gĩgũthiĩ kwĩ mũtumia. Na nĩwemera gwathire andũ acio hĩndĩ ĩrĩa mathire, hĩndĩ ĩrĩa Baraka athire tondũ mathire na Debora, mathiĩ mateng'eria kĩrĩa mũndũ wĩtagwo Sisera, makĩũraga thigari ciothe, no Sisera akĩmonyoka, akĩũra, acoka akĩona rĩu nĩekũnyitwo, akiuma mbarathi igũrũ, agĩteng'era na magũrũ, agĩthiĩ akĩingĩra nyũmba ya mũtumia wetagwo Jaeli. Na Jaeli arĩ Mũisiraeli kana Mũyahudi. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũyũ arateng'era agathiĩ nyũmba-inĩ yake ya thũ iria ciramũteng'eria, agĩthiĩ nake Jaeli tondũ arĩ mũtumia kana mũndũ wa nja, amua nĩamenyire ũyũ nĩ Sisera, tondũ mũnene wa thigari no ũrigwo nĩwe. Ningĩ ũcio arĩ mũndũ mũnene, ona hĩndĩ twakoragwo na Amini, rĩu no mũririkane Amini. Amini ona mũngĩcemania Nairobi ndũkũmũmenya, nĩũkũmũmenya ona atarĩ wa Kenya, tondũ nĩmwamũiguaga na nĩ mũĩ ũrĩa ahuana. Ona arĩa matamũĩ ũrĩa ahuana-rĩ, nĩmathiaga makaheo mbica yake, makamenya Amini akoragwo ahuana ũũ na akoragwo na ndebe nyingĩ mũno. Rĩu ũngĩcemania na Amini nĩũkũmũmenya. Rĩu Sisera ndangĩarigire, agĩthiĩ akĩũria nĩ mũtumia atĩrĩrĩ, ũrĩ ũka atĩa gwĩtigĩra, ũkawĩka atĩa ũingĩre homa-inĩ yakwa. Nĩ tondũ arĩ mũhũmu na mũnogu na nĩaritũ nĩ hinya mũno nĩ tondũ wa kũrũa na gũteng'era na maũndũ macio mothe-rĩ, akĩingĩra kũu, akĩũria wũi wĩna tũĩ ingĩnyua. Nake Jaeli akĩmwĩra atĩrĩrĩ, reke ngũhe kĩndũ, akĩheo iria, akĩĩrwo humbĩra nyambe ndĩigĩrĩre. Agĩkoma. Kĩrimũ. Mwathani arogocwo. Mũndũ oke gwaku nyina wa irimũ, ũrĩa ithe wa irimũ iria, oke akome hau na acũnge na anjie kũrota. Kĩrimũ kĩa mũndũ ũcio nĩ wekaga atĩa, watongoragia ita rĩa na kũrĩa gwĩtagwo Kaanani, ũkerwo nĩ mũndũ weka atĩa. Nĩ maitha maigana tũĩragwo ũka nĩ thũ tũkaingĩra hema-inĩ ya thũ. Mwathani arogocwo. No ũcio Jaeli nĩ Ngai wamũhũthagĩra nĩgetha eke atĩa, agucĩrĩrie mũndũ, tondũ mũndũ ũrĩa ndagwo aninwo nĩ Ngai, nĩgetha Ngai athiĩ ahonokie ciana cia Isiraeli. Nake mũndũ ũyũ gwĩtwo Jaeli hĩndĩ ĩrĩa athiĩ akĩona mũthuri nĩ akoma, athiĩ akĩoya mũcumarĩ ũrĩa wa hema agĩka atĩa, akĩũhũrĩrĩra haha mũthikĩrĩrio-inĩ, ũkiumanĩra harĩa mũtĩ-inĩ mwena ũyũ ũngĩ, nginya mũcumarĩ ũkĩingĩra tĩri-inĩ.
Oguo niguo Sisera akuire. Na tũrĩ gĩtĩo kĩrĩa kĩngĩaheirwo Baraki, kĩaheirwo mũtumia ũrĩa anyararaga rĩ, gĩtĩo kĩu nĩkĩo aheirwo. Na nĩguo atĩrĩ andũ arĩ na ithe witũ. Nĩ wega tũgakorwo tũkĩhe andũ gĩtĩo arĩa magĩrĩirwo nĩ kũheka gĩtĩo. Nĩ tondũ Ngai hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ĩrĩa atũmbire na agĩtũhe iheo citiganĩte. Na gũtirĩ kĩndũ wĩnakĩo weheire. Na gũtirĩ kĩndũ Ngai endaga ũkorwo wĩnakĩo atakũheire. Koguo kĩrĩa gĩothe ũbatarĩtio nĩkĩo nĩ tondũ ũtungata wa Ngai. Ngai nĩakũhete. Na hĩndĩ ĩrĩa tũgũciria ũhoro wa mũtumia wetagwo Debora na mũndũ ũcio wetagwo Baraka, nĩ tũkuona ũrĩa ona matukũ maya andũ maikaraga. Ta hĩndĩ gũkũ kũrĩa gũkorwo kwĩna gĩthurano kĩrĩa kĩarĩ na Trump, nĩ mũkũririkana. Mũtumia ũcio warũgamĩte hau ndaregire gũthurwo tondũ nĩ mũũru, no aregire gũthurwo tondũ nĩkĩ? Mũtumia. Andũ kũnyarara mũndũ tondũ nĩ ingĩria gũthura kana anything, no ũkona ona nginya andũ makĩaria ũkona kĩnyararano kĩrĩa kĩho tondũ nĩkĩ? Nĩ mũtumia. Ogo nĩ ta hĩndĩ ona kĩrĩa andũ marũgama ona hĩndĩ ĩrĩa twĩkũigua andũ mega campaign, mũtumia no mũhaka akaruta wĩra mũingĩ mũno nĩgetha etĩkĩrĩke. Na nĩ ũru mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ megũkorwo magĩceti standard ĩngĩ ya mũtumia makarega kũgĩkĩrĩra mũndũrũme standard ĩyo ĩtagwo discrimination kana nĩ gwĩka atĩa? Ubaguzi. Na nĩ wega tũkahoya Ngai nĩgetha tũkonaga harĩa Ngai arenda gũkĩra gũtũrathima, tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai ahe mũndũ kĩrathimo kĩu ti kĩa mũndũ ũcio hetwo, no nĩ kĩa mũndũ ũcio agare hamwe na andũ arĩa angĩ. Ndirikanaga ũrĩa Mwathani athiĩ agĩtũrathima na maitũ, ithuĩ twaciarĩtwo ciana 9, na nĩ ũkũririkanagia andũ rũcinĩ maitũ nĩ athiaga akoe na mwana ng'ong'o, nĩguo nĩ aratua kahũa na kangĩ no karĩa katĩa, no karĩa misbehave no arakarĩria na ima mũciĩ nĩ arakera nyeni na no arageria gũkiria kangĩ na no aranjĩra ũrĩa ngwĩka na ndangĩhĩtithania. Mwathani rogocwo. Kĩu nĩ kĩheo kĩa mũtumia. Niĩ ingĩingĩra mũciĩ njingĩre kompiuta-inĩ njĩrwo ithe wa ng'ang'a kota igua wĩ kompiuta-inĩ, aci nĩ arũme matingĩtwĩkanĩria maũndũ maigana merĩ, tondũ ũguo nĩguo mombĩtwo. Na atumia aingĩ nĩ mana complain, ngĩra andũ atĩ tarĩu he ũndũ andũ mangĩthiĩ mathiũre rũrĩmĩ, ti andũ othe mangĩhota gũthiũra rũrĩmĩ, katiguo. Ũguo nĩguo mũndũ ũcio ũthiũraga rũrĩmĩ ombĩtwo na ũcio ũngĩ ti kũrega aregete. Rĩu ĩkorwo Ngai nĩakũhotithĩtie gwĩka ũndũ, ĩka ũndũ ũcio na ũwĩke na ngoro njega. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũciria ũhoro wa maitũ, tũkaririkana ũrĩa matũhoyagĩra, tũkaririkana ũrĩa matũteithagia, tũgagoca Ngai nĩ tondũ mũndũ ũcio arehetwo mũtũrĩre-inĩ witũ nĩgetha tuone wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai akĩhĩtũkĩra mũno kũrĩ aciari acio Ngai atũhete. Nĩngũririkanagia andũ ngamera hĩndĩ ĩrĩa twakũraga nĩ ndonaga mũndũ rĩngĩ ngona ta mũirĩtu kana mwanake nĩandĩkwo wĩra, andĩkwo wĩra rĩngĩ kũrĩa andĩkwo wĩra andũ matimwendete kana tiguo tuonaga. Mũndũ kĩo agathiĩ kwĩ nyina akamwĩra niĩ mami wĩra ũcio ndigwĩka atĩa, ndikũruta. Haleluya. Nyina akamwĩra na njĩra ya ũhoreri mũno na mũndũ ũcio agaceka atĩa, agacoka wĩra. Ũngĩthiĩ gwetha ũguo akwĩra sikae nyumbani ndikare mũciĩ wonge, nĩguo meragwo ndikare mũciĩ wĩka atĩa, nĩ gũcinũrwo. Nĩguo pase kũndirikania he mwaka mwana gathiĩte gakĩritũhĩrwo nĩ maica mũno gakiuga nĩkekwĩita. Ithe akakĩraga ongĩkorwo nĩ kwĩita-rĩ thiĩ na ndwagĩthiĩ hanene handũ tũgũkuona, wĩite twĩka atĩa, tũgũkuona ningĩ ndwagĩte wĩra wa gũgũcaria. Nake haya nyina nĩ gwĩka atĩa, nĩ gwĩtungumania Ngai ndũgeke ũguo. Ũkona ũrĩa aciari marutaga wĩra, especially maitũ aciari a atumia, mothers. Maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akona thĩna, mũndũ ũrĩa ũhũragĩrwo thimũ nĩ mami kana gatireka atĩa nĩ kanjirie kũharwo
na mũndũ nĩ nurse na ndamenyera geka arahũrĩra nyina Mwathani arogocwo. Ũcio nĩ ta Ngai ũngĩ wa kerĩ. Na nĩ wega tũgacokagĩria Ngai ngatho na tũkonaga ĩno nĩ ndungata ya Ngai. Na nĩkĩo na hĩndĩ ĩrĩa Mwathani athire akĩheana mawatho make, mawatho marĩa mana ma mbere marĩ ũhoro wa kĩ? Gwathĩkĩra Ngai na gũtungatĩra Ngai. Agĩthiĩ ũhoro wa gũtungatĩra andũ-rĩ, erire andũ tigai thoguo na kĩ? Nĩgetha kĩ? Matukũ maku maingĩ ma gũtũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai gũtĩa thoguo na nyũkwa. Na thoguo na nyũkwa ta ũrĩa wakũrerire. Nũĩ gũkũ nĩ tondũ wa ũrĩa andũ aya mathondekire bũrũri ũyũ mawĩigĩte. Ndũngĩhota kwĩra mwana wene ndareki ũndũ. Na nĩkĩo onaga rĩu bũrũri ũyũ ũthiĩte ũrorete ũguo kũrorete. Tondũ ndũngĩhota gũcorrect kana kũrũnga mwana ona kũmwĩra ndũreka wega. Nĩegũkũnyitĩra mahaire kũrĩ nawe wĩũ. Ona rero akũrutĩra mũcinga na akũrathe. Kamwana kamwe gathire kairĩtu kamwe gathire hĩndĩ ya graduation ka mũtumia ũtarutaga nake wĩra. Kairĩtu kanini andikanaga karĩka ka form 4. Ũrĩa marĩkagia thukuru makagĩa na tũpati. Gagĩũka na mwanake kwao mũciĩ. Mwanake ũyũ akanjia kũnyitanyita mũirĩtu ũguo na njĩra ĩtarĩ njega nyũmba kwao. Akĩrwo nĩ ithe reke ngwĩre. Mĩtugo wĩke atĩa? Ũtige kana ume ũthiĩ. Mwanake ũcio ũria ithe atĩ wa mũirĩtu atĩrĩrĩ, we wĩũ. Agĩcoka ngari kana mũciĩ akĩmũratha. Mũnyaka ndakuire. Handũ hangĩ twathiaga kanitha naho. Nake mwanake ũngĩ athiaga kũrehe bunjo kwa mũirĩtu. Athire akĩratha nyina wa ithe wa mũirĩtu ithaa ithatũ. Tũrathiaga kũmuona thibitarĩ. Nĩ tondũ andũ matitĩte kĩ? Aciari. Ngai arotũhe ũhoro wa gũtĩana. No ũngĩtĩa mũciari hena kĩrathimo. Na gũtĩa mũciari to kũhe kĩndũ tondũ kĩndũ othe makorwo maiganaine. Gũtĩa mũciari to kũmũhe kĩndũ tondũ kĩndũ othe mekĩte atĩa? Maiganaine. Kũmũhe gũtĩa mũndũ tu nĩ kũiganu. To mũkamũhe ndururu kana ciringi kana ndora. Mũthikĩrĩrie agũtũma thiĩ. Tia kũmũthinĩkania. Tia kũmũnyarara. Hallelujah. Na wona weka ũguo Ngai nĩ gũkũrathima. Kũrĩ andũ arĩa twĩtaga aciari tu kana mena ciana marerete. Ona ũngĩ wĩna ciana citarĩ cia kũra nĩ ũcireraga wĩna kĩrathimo kĩa mũciari. Na Ngai witũ ũcio ũrathimanaga nĩ gũkũrathima na no arĩkũrathimaga. Mwathani arogocwo. Na tũgĩe na ũgĩ ta wa Debora. No canja ta wa Debora. Debora ndarĩ tu wa gũcirithania. Atũraga atuaga macira. Nĩ wathiaga ima hau agathiĩ gũthikĩrĩria kũrĩa Jehova arera ciana cia Isiraeli. Agoka akamĩrora Mwathani nĩreka atĩa? Aroiga. Hagĩa na gĩthĩna nĩwe wetagwo agatuithania cira. Haya, kũngĩtuĩke nĩ gũkũrũgwo no wekaga atĩa? Watongoragia ita mena njamba ciake. Ũguo ti mũndũ warĩ wa gũikara thĩ tu. Nĩ mũndũ warĩ njamba. Koguo na wĩ mũtumia, wĩ mũthuri ũririkana no maka wĩrute maũndũ macio mothe. Wĩkĩre nguo ici ciothe. No mũhaka ũkorwo wĩna ũcamba. No mũhaka ũkorwo wĩ mũũgĩ. No mũhaka ũhote kwĩrũgamia wega na magũrũ maku. No mũhaka ũkorwo ũkĩigua kuma kwĩ Ngai. Nĩgetha ũkahota kwĩra ciana ciaku ũrereka atĩa? Arauga. Tarĩu hĩndĩ ĩrĩa wothe ũngĩthoma Bibilia ĩno-rĩ, handũ hothe ũkũigua nyina wa mũndũ agwetwo. He kĩndũ kĩonanagio hau ũguo. Nyina wa Samueli ũrĩa ahoyaga katiguo. Hĩndĩ ĩrĩa Paulo athire akĩrora Timothy, nĩ amwĩrire nĩ njũĩ nyũkwa na nĩ njũĩ coguo. Nĩ andũ mendete ũ? Nĩ mendete Ngai. Na nĩ marĩ ahoi. Na roho ũcio marĩ naguo noguo wĩ thĩinĩ wao. Nĩ tondũ andũ acio nĩo marutaga mwana. Hĩndĩ ĩrĩa mena mwana makamwĩra ndeto cia Ngai. Ona we hĩndĩ ĩrĩa Mwathani akũrehera mwana waku kana atarĩ waku, nĩ wega ũkamũtigĩra kana ũkarekeria roho ũrĩa mwega wa gũtũma etigĩre Ngai. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa rĩkũra
mwana ucio nä tuä mundu mwega kana mundu muru ikro kuringana uria wa muruta mwathani rogocwo kuri andu aria maiguaga kuma kwĩ Ngai na aria marutaga makorwo magĩtungata Ngai na njĩra njega Ngai no mũrathima na ro mwĩka wega na reke tuge na roho ta ũyũ wa Debora waku gũthikia kuma kwĩ Ngai ona wakarario ndũkae kũng'ũrĩka Ngai no wekaga atĩa wĩrĩhagĩria na mundu agĩkũnyarara aige na nindi wĩka ũguo nĩgetha asabotage nĩgetha athũkie nĩgetha atĩ ndũga nĩ handũ mathiaga maona tũrathi wega magogathiĩ gũtondoria njĩra harĩa ũraga nĩgetha ũtenderũke he andũ mekaga mĩtugo ĩyo nĩgetha wae kũgacĩra nona mundu eka maũndũ marĩa wĩka nĩgetha wae kũgacĩra Ngai no arĩũka na no ũrĩtuĩka gwĩka atĩa wa kũgacĩra tondũ Ngai tũtungatagĩra nĩ Ngai mũtugi na nĩ Ngai mwega koguo aciari aitũ arĩa othe mũkoragwo mwĩna ciana twĩna ngatho twĩ mbere ya Ngai Ngai ro mũrathima arothi na mbere na kũmũhe wega na ũtugi wake mũgĩtungata ciana na arĩa mathiegire twĩna ngatho twĩ mbere ya Ngai nĩ tondũ wao nderire mũndũ mwatirĩrĩ tigare aciari aitũ matũciarire na magĩtũtwara kanitha-inĩ rĩ na magĩtũne njĩra cia Ngai rĩ hihi tũngĩithĩramu katiguo hihi tũngĩhuana andũ ta arĩa metagwo Osama katiguo kondacĩirwo Saudi Arabia rĩ ndingĩhuana andũ a kũu no nĩ ũkuona ũrĩa Ngai mũtugi na mwega atũrehirie andũ mendete Ngai na metigĩrĩte Ngai na tũkĩrũmĩrĩra makinya marĩa matunirie nĩgetha tũkorwo muoyo tondũ wona muona andũ angĩ rĩngĩ mena gũkũ nja maika maũndũ marĩa mekaga ti amwe ti kwenda tũkwarĩgia haha hĩndĩ ĩrĩa tũgweteire gĩthomo tũkari ũhoro wa andũ arĩa me njera na andũ aingĩ mũno me njera angĩ na tũnaruta wĩra ona njĩra icio ũiguaga gũkũ na andũ angĩ ũramarĩria ũkamonia wendo mwanjia kwaria ũkaigua mũndũ ũyũ nginya ndarĩ mũndũ wĩkaga atĩa ũmũroraga gũtirĩ ndarĩ mũciari we nĩ wĩhang'agĩra we ũngĩtigwo gũkũ rĩ wĩ mwa mĩaka 13 kana mĩaka 14 rĩ ũngĩhota kwĩhang'ĩra atĩa ta wĩcirie ũguo rĩngĩ nyina nĩ akuire kana nake njera kana rĩngĩ nĩ atwarirwo thibitarĩ ya andũ arĩa makoragwo rĩngĩ marĩa rĩu kana ndawa kana iye gĩtwarwo handũ hangĩ rĩu mũndũ agatigwo eika rĩu hĩndĩ ĩrĩa muona mwana na kũu nja rekei tũtikanakorwo tũkĩhiũha kũmũtuĩra cira tondũ tũtirĩ rũgano ruothe katiguo tondũ andũ aingĩ muona nginya ona arĩa makoragwo me njera ona angĩ magerete ngero mũtiũĩ kũrĩa magerete matirĩ manakorwo mena mũndũ ũmeraga atĩ nĩ mendetwo kana nĩ amendete na muona maũndũ macio makĩhanĩka nĩ tondũ andũ acio matiũĩ ũrĩo no mũtho wao tondũ matirĩ merwo mwathani rogocwo no we ũĩ na wĩna ciana ũngĩra ciĩre mwathani rogocwo nĩkĩo ũrĩ hinya mũno hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ matũra ma Ngai atũrehire no kona andũ acio me gũkũ na hĩndĩ ĩrĩa wageria kũingĩra rĩngĩ nĩ tondũ wa ũrĩa manakorwo magĩthinĩkanio ona wahota kũmarĩria mareciria kũmathinĩkania ta arĩa angĩ mamathinĩkanagia na nĩ wega tũkahoya Ngai nĩ tondũ he handũ Jesũ athire akiuga nĩ tũkũgwetete hau rũcinĩ atĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩgatũma we na niĩ tweheranio na andũ arĩa angĩ nĩ tondũ he ũndũ twekire Jesũ augire atĩ twakinya kũrĩa rũgongo rĩ kana kũrĩa gwake rĩ agathiĩ athutũkanie mbũri na ng'ondu na njĩra ĩrĩkũ nĩ tondũ ndarĩ mũrwaru nĩ wekire atĩa nĩ wokire kũndora na ũkĩhe ndawa ndarĩ mũhũtu nĩ wekire atĩa nĩ waheire gĩa kũrĩa ndarĩ njĩra na ũkire weka atĩa kunyona na nĩguo nyina wangatie gũtũririkanaga kana kanini nĩ karathiĩ gakahe mũndũ kĩndũ nĩ tondũ nĩ karutĩte gwĩka atĩa mwana ũcio ti gũkĩra okĩrire mũthenya ũmwe akĩruta kũheana nĩ kuona nĩ kũheana nake Ngai akĩmwĩkĩra wega ũcio wake no ũtugi ũcio wake akĩona kũheana nĩ gwĩka atĩa nĩ kwega reke tũrutage andũ maũndũ marĩa mega na wona taruta mũndũ maũndũ marĩa mega tũgũtiga tũkorwo tũkĩara mũthingĩro mwagĩrĩru mũthingĩro wagĩrĩire ndokire kwanyu hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mũnyotu mũtehire gĩkĩ ya kũrĩa
hau niho andu makona utiganu wa ng'ondu na kĩ na mbũri. Onacio me njera, angĩ matiũĩ onete ĩyo, na magĩte kũmenya nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wanamera ĩno nĩ ĩrĩo na kĩ nete ĩyo. Na aciari arĩa matũciarĩte na inyuĩ mũreraga na arĩa matũrerire, twĩna ngatho mbere ya Ngai nĩ tondũ ũguo matũririe ĩrĩonete ĩyo, tondũ kũrĩ andũ aingĩ ngiri nyingĩ na milioni nyingĩ matoĩ ĩrĩonete ĩyo. Na mũtikananoge nĩ gwĩka wega. Bwana asifiwe. Nĩguo Biblia ĩtwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Galatia, nĩ tondũ nĩ tũkagetha twaga gũkua ngoro kana twaga kũũrwo nĩ hinya. Tũtikananoge nĩ gwĩka wega. Ona kamũndũ karĩa ũrarera kana cini ũrorete handũ ha gũthiĩ ũmonetie marathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, ndũkananoge nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũciarĩria. Mere rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ, na Ngai witũ ũrĩa ũrathimanaga nĩwe kũmarathima na nĩwe kũmeka wega. Bwana asifiwe. Kwa mũthenya wa Mother's Day rĩ, ona tũgĩ-celebrate, ona tũkĩririkana aciari atũ matũciarire, reke twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩu, tondũ guca rĩ Ngai wathire akĩrathima aciari acio rĩ, na akĩmahe ngoro njega rĩ, githĩ matingĩhuana ta aciari acio angĩ mathiaga magaciara macoka makoya magũrũ. No nĩ tondũ wa wega wa Ngai ũrĩa warĩ thĩinĩ wa andũ acio, ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wanyu inyuĩ mwĩ haha, tũkĩra Ngai thengiũ. Ngai witũ aramũrathima, nĩ ũramwĩka wega. Reke tũgĩe na roho ũcio wa Debora na tũririkane atĩ Ngai witũ nĩ atwendete na arathimaga mũndũ nĩgetha kĩrathimo kĩu gĩtũikũrũkĩre. Reke tũhoe. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mwega. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mothers arĩa me gũkũ, ona arĩa mathiĩte magatũtiga, ona arĩa Mwathani makoretwo ona angĩ mahingĩirwo njera, ona Mwathani angĩ matiũĩ. Tũngĩcokia ngatho nĩ tondũ wao, nĩ tondũ Mwathani ũmwe yothe Ngai. Tũkamahoera wega no kĩrathimo gĩaku Ngai, ona ciĩra Mwathani ũmareheire, nĩ tũngĩmahoera Mwathani ũmateithie nĩgetha maikare mena roho wa kũigua na gũthikĩrĩria ona gwathĩka. Na ithuĩ Mwathani tũhetwo ndeto ona tũkarerwo, nĩ tũngĩhoya Mwathani ũtũhe roho Mwathani ona wa kũigua ona gũkirĩria thĩinĩ waku na kiugo-inĩ gĩaku, nĩgetha ona hĩndĩ ithuĩ tũrarera ciĩra iria ingĩ Ngai, tũgacirera kũringana na Mwathani ũngĩenda cirerwo. Na tũcokie ngatho tondũ wa mahinda maya, ona tũgĩthiĩ gũkũngũĩra, ona tũrĩa tũgũcokoria thutha ũyũ Ngai, reke tũngĩrie ndeto iria ciagĩrĩire ciumanĩte na kũrĩ we, cingĩrehe ngumo yaku Ngai, na ingĩ Mwathani cingĩtũma ithuĩ twĩgwatĩre kĩrathimo. Rathima andũ aya yaku Mwathani, na magĩcoka mĩciĩ kwao, ũreke ũthiũ waku ũmarĩre, ona tuĩke Mwathani wa gũtũma atĩ mamenye atĩ wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mwega, ũririkanaga andũ ake hĩndĩ ya yothe kũrĩa guothe marĩ Ngai. Tũcoke tondũ wa mothe na nĩ ũndũ wa Yesu Kristo hanacokia ngatho. Amen. Karibu. Inyuothe iwai mĩtugo ya ũthingu ya atumia na airĩtu arĩa tene, ngombo theru cia Mwathani ciaiyũirwo nĩ thano tugie na ũhoreri na kwĩnyihia na gwathĩka. Atumia na airĩtu na tũirĩtu, Sara nĩwe wonanirie gwathĩkaga, ngombo theru cia Mwathani ciaiyũirwo nĩ thano tugie na ũhoreri na kwĩnyihia na gwathĩka. Remeka ndungata theru ya kwĩhokwo, nĩonganĩirwo nĩ andũ othe a kĩrathimo. Ngombo theru cia Mwathani ciaiyũirwo nĩ thano tugie na
Horeri na kuenyia na gwathika Leani akuire na githikwo makethera Miriam agoceire Ngai rũgendo-inĩ ngamba theru cia Mwathani ciai yoirwo nĩ thano tugie nau horeri na kũenyia na gwathĩka Debora nĩatũmire ita rĩũmĩrĩrie nĩagocire rĩtwa rĩa Jehova ngamba theru cia Mwathani ciai yoirwo nĩ thano tugie nau horeri na kũenyia na gwathĩka Naomi erirwo nĩ Ruthu na mwĩtwa niĩ Ngai wakwa rothũra ndagũtiga ngamba theru cia Mwathani ciai yoirwo nĩ thano tugie nau horeri na kũenyia na gwathĩka Hana nĩathire hekarũ-inĩ ya Jehova ena ruo rũingĩ ngoro na maithori ngamba theru cia Mwathani ciai yoirwo nĩ thano tugie nau horeri na kũenyia na gwathĩka nake Esiteri oigire nĩahoerwo mĩthenya ĩtatũ agĩteithia andũ othe ngombo theru cia Mwathani ciai yoirwo nĩ thano tugi nao horeri na kũenyia na gwathĩka Mariamu nĩ makenire mageithania na Elizabethi roho wake maiyũra ngombo theru cia Mwathani ciai yoirwo nĩ thano tugie nau horeri na kũenyia na gwathĩka Tabitha akua nĩarĩrĩirwo nĩ andũ othe tondũ wa ũtungata wake na gwathĩka ngombo theru cia Mwathani ciai yoirwo nĩ thano tugie na horeri na kũenyia na gwathĩka Debora nĩatũmire ita rĩũmĩrĩrie Joshua akĩrũgamia riũa mbarerwo ngombo theru cia Mwathani ciai yoirwo nĩ thano tugie nau horeri na kũenyia na Amen. Ndaina rwĩmbo rũu twerwo nĩ mũhunjia atumia arĩa othe mandĩkĩtwo hau nĩ tondũ nĩ mekire ũndũ ũgĩtũma makaririkanwo ũgĩtũma mandĩkwo Bibilia-inĩ rĩrĩa gũikarĩte tha ngwĩyũragia atĩrĩ we Pastor Betty ũkaririkanwo nĩkĩ gĩgatũma ũririkanwo
mwathani arogocwo rekei tuthi tukiyuragia turi atumia ni twarwa maundu manene tuona Debora akirugama na akeyumiriria niki ni tondu Debora ni amenyete ni Ngai umwariirie mwathani arotoya matu ma kumuigua na rekio na hindi iria Baraka aragia na guoya na akaigua ta ateguthie ni gwitigira akamwira reke ngwire ni tuguthie no undu kuri gitio kiriri ni kwiyumiriria na gwika wega mwathani arogocwo itutiigua wega ni kurathimwo he kiugo njugire ni nguga na kiugo kiu ni tondu ria Mathayo 24 na kamuhari ka 20